Yes. Leo slim ya gwiko guo. AKA slim. Yes. Come on, a young man in his 20s. Yes. Aithia na gatho. Oh, nĩ mũtho. Yes. Na actually niwe last born kwao. Ageni akũrũ nĩ makũrĩte. Na matigaikarĩte ũru. Rĩu ithe wa slim rĩ. Nĩ arakinyia andũ arauga atĩrĩrĩ. Heindo acokanĩrĩirie wa mumo. Na nĩ areciria angĩatuĩka Isaka Ibosi tondũ mĩaka no ĩragĩthiĩ rĩ. Ambe acirũme. Rĩu mĩaka mũndũ akinya ũkanjia kwaria ũhoro wa the other life. The afterlife. Mwa niye chana tengururi. Indo ciakwa nĩ ngwenyũra cigana ona nyambe ndie. Arauga nĩ akũliquidate indo ciake. Yes. And he's a good man. Tondũ araconsultire ihĩ ciake. Nĩ wa ihĩ inya na kairĩtu kamwe. Yes. Ndio. Arameta othe. Aramera heindo ndĩ nacio. Kũrĩa gwĩtagwo bypass waingira na njĩra ya kamaki kona na thĩinĩ. Yes. Nĩ ndĩrenda gũcineana na tondũ mwĩ ciana ciakwa rĩ ndigĩgĩcineana niĩ ndingĩnina thani ĩrĩ. Nĩ wa thani kĩ niĩ na maitũguo haha rĩ twĩna nyũkwa rĩ twĩna nyũkwa ithuĩ tũngĩona kĩndũ tũrĩtherũkagia white meat tũkanyua na mũno nĩ thubuti nyama. Rĩu nĩ ngwenda mwĩtĩkĩre ati oguo niguo ndeka atia oguo niguo ndatua na ti kumuria ne kumumenyi. Ndarametĩte amahoe rutha. The line is very clear. It's not a thin line. It's very clear. I am just out of courtesy. Emotikana kĩũrie he kĩndũ muonaga na hatikĩrĩ. Riko mwĩtĩte njũrie opinion. Yes. Ndiarĩ ndĩna mũgũri ona ti ũmwe ũndũ kũu nĩ kũrendwo mũno. Koguo nĩ ngũneana kamũrigo ke hau kairĩtu kau gakwa rĩ. Nĩ ngũkaneana. Iwe ũrenda mũgũnda kairĩtu. It's not young people. But you know the land is also female. Everything very good and productive is associated with the female gender. Because you are mũirĩtu okũneinya. Yes. Na nĩ mũirĩtu nĩ wakĩona nĩ mwega ona harĩa ikarĩte. Nĩ ũkĩmuonete onawe. Yes. Ndio. And the children of course have no issue. It's their father's property. Marakiuga nĩ sawa. Arakiuga ingĩ mwĩrĩte ũguo rĩ. Nĩ indo ciake gwĩthũkũmĩra ti cia gũtigĩrwo nĩ ithe. Hapana, ti ancestral. Hatirĩ ngomi hau. Kĩu nĩ kĩo gĩake. Yes. Marakiuga it's okay that sawa hatikĩrĩ thĩna. Yes. Nĩarakoretwo aneana handũ hau. Yes. Kairĩtu nĩaraneanire. Yes. Na tondũ nĩaraneanire kĩondo kĩega rĩ araugire ekwamba etume mũtĩ mũigũ wa mbikabu ĩrĩa ĩtagwo figo. Yes. Athiũrũrũkanga nayo kũu ithanga tondũ wa ithanga tondũ nĩ arĩ mabiacara kũu rĩ na mĩgũnda agakũrĩkana kauga rĩu kĩiria ngoro ithanga. Yes. Ngirĩthiaga gũconnecta ngetwara nĩhua. Yes. Na arakĩendia na aragũra mũtĩ wake mũigũ na areta ciana ciake o rĩngĩ aramera nĩ ndĩrakĩenderia nĩ ndamwĩrĩte ũguo na tondũ indo ici nĩ inyuĩ ndakĩgũragĩra rĩ kĩrĩa gĩtigaru thutha wakwa gwĩbanga rĩ ndĩmwĩra indo ici nĩ ciakwa na nyũkwa thutha wakwa gwĩcokeria ngatho. Yes. Nĩ ngwenda na inyuĩ mũtigaikare ũru kaunti cianyu ciothe nĩ ndĩciũĩ na ngwenda ũka kanjamboya oya simu ĩno nĩtũrekĩirwo nyamũ ĩno ya kĩrĩa ya mambairũ mobile banking. Ona mũndũ ũrĩa ũkũnjĩkĩra nĩ mũrũ wa nyũkwa ũyũ mũnini Silimu. Silimu nĩwe ũkoragwo mũciĩ. Nĩ mũthomangu. Rĩu nĩ ngwenda o ciana ici ciakwa nĩ ndĩraugire o mũndũ akũgũthwo 500 matano. Nĩ arendirie property na mbia. Yes. Property gũthiĩ kuma Peptini rĩ harĩ kamaki indo itirĩ raini. Kamaki naho indo nĩ ciagĩire goro. Yes. Mũndũ aragĩthiĩ arauga mbeca citingĩkĩrĩka ciothe o rĩmwe nĩ megũbocwo gũthiĩ harĩa kĩ hamũiganania mũndũ aikĩrio for the counter maraikĩrio gũtirĩ wa mũirĩtu gwake na wa kahĩ ciana ciake ciothe nĩ ciganaine. Yes. The four of them, the boys and the girl, are 2.5
O mundu kia matano including slim. Yes. Ndio. Cia slim chaingira ri. Ara thimu aigua. Cash 500,000 has been credited to your account. Akiona mundu athie ki leu sirimu le mena mani ciake cia nduthiri he murata best nake eto Kaburu. Yes, Kaburu maruta nake arakimwira ni mzaini araneania indo cia kamaki arauga ambe atuikie mau akoborirwo mundu kia mau mbia ingĩ araugire tukaneo ate mbea tutikĩ na thĩna nacio nĩ ciake rĩu ambire atũikia kia matano amwĩra tigana matano rute ruoko okire andũ reke nguoni wende kanua mwe kaingĩ athiĩ star bra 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 balance ĩrauga atĩa mani nĩ serious ĩrarĩ na inyanya ũkĩra 580 akĩra cio ndĩrakĩanjia gwaka niĩ manu anduthi akamwĩra nĩwakire ya ituramu enjaga nayo nĩ nyũmba ndiuraga nĩkĩ rĩu mena Kaburu makĩringana itherũ oro ũguo rĩ Kaburu karamwĩra atĩrĩ mani akaunti yaku ndĩrakĩmakire mũno mani ona bengi rĩu magĩkwanjia gũgwetha we nĩwambatĩirio nginya kĩrũni no woe nduthi inya na mbeca icio citigare o hau kota ngĩikia mwena ũyũ to bengi yaku na yakwa itirĩhanagia wĩikie au akaunti yaku emake mani sirimu mani makĩrio nani kũrĩa mone makĩria mone he kĩndũ kĩahĩtũka hua njokie sirimu mani tũtikũrĩhio gũcokia guo sirimu nako rĩ to nĩ bĩci yake mũno rĩ amwe atikĩthina reke nyambe njikie matatũ na macokie ndũrĩ iatĩkĩ nĩngũikĩrio gĩa rekondi cokie nayo nayo amũikĩria Kaburu rĩ confirmed 300,000 has been credited to your account. Yes. Arabaroni heading with ciana cia Ngai ndĩ matatũ handũ Kaburu rĩu gĩcokia rĩu nĩ wĩganithirie mũno nawe abia ciene aithi kũrora star bra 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 rĩ aerwo you are not registered to our mobile banking platform. Please visit your nearest branch sirimu rĩ hau na hau da arahio kanda yes toka mũndũ kau Kaburu nako nĩ karĩ history ya kwaga nguo nĩgatembea rĩu sirimu rĩ o njeci ĩno yake ya nduthi rĩ maramwĩra mũndũ ũyũ mau kavahia 10 ndakanyume ikinya tondũ angĩthiĩ ũguo icio nĩ cianyua maĩ kũmwaga kava 10 rĩhie rĩu nayo njeci yake ndĩnamũgũithia marambire maramwĩra atĩrĩrĩ we ona ndũramba gũthiĩ kwanyu ũrathi mũmere ũrarara kũ wa sirimu aragĩthiĩ wa sirimu mũciĩ ũhoro wakinya na mũciĩ rĩ nyina ya sirimu rĩ arahũra kũrĩa gwa Kaburu moke gũkĩario matikerwo nĩ manyita mwanake manyita mwana ene mĩgwate yes na aciari a Kaburu marauga atĩrĩrĩ rĩciria rĩrĩa mwambire mweka rĩega mũno nĩ kwaga kũreka ũyũ ehere kĩ maitho-inĩ Kaburu rehe thimũ yaku kwahota wĩkwo kĩhĩmbarania ikarai na thimũ ĩno tũtiendete cira kwanja nĩ waigua nĩ cira wa mbia cigana mbere ndaya twambe tuge ona sirimu nawe nĩ wahĩtia nĩ kwenda gũtũgũrũkĩria mwana mbia ta icio ndarĩ acinyita ona gũciona na rĩrĩ
ithe acio nie hende yahuhitwo ni munyi akiruta wira lokisa eu kaburu ri weekend yothe ri gakoretwo keanda close ayo bathie kuwe riu mundu athie nginya kioro Karamoni tago ta iria ri riko tiga guthigia kianda thigiki kia muciini riu na muikarete he thie kiu na githi kioro he mundu renji ari muhure kaba athi gucio thia gukiro athie ku kaburu riu mo ai inya mundu kuhuhia nini riri gwitinda nyumba baba munini wa sirimu araikara uguo rwi nake ni mumangana ni munduku araikara akiuga ati ira sirimu mau matatu no ari watch tower matatu merekeire athome matatu ni kuma marauma uo mothe ri makurokete ka ngari battalion na nginya outriders nyina wa sirimu nyina wa kaburu tondu ithe araugie ndegũkianda kamuthembo ũcio arauga mwanake wake ri niĩ ndiaciaire mũndũ ũtarĩ hakiri gĩthemba kĩu ũronoria mbeca nĩ maĩ ũcio wĩra ndikũruta ũcio wĩra rĩ tunyanai ũguo na muohithanio ona kibe arĩ okuo nĩ mũmũteithia kũgũthondeka tabarĩra nyingaingĩ ithe arethamba ngũri ĩyo yes marokire ka ngari mauma ucoja akĩhingũra milango ya bengi mnataka nini mbona mko wengi hivyo huyu familia hii iko na pesa za familia hii sasa lazima tukue na aila riu andu me banking horo ri tondu kurambatirwo ku iguru nigetha gutigaiko ni kuhinyaniririo mambe mahe bengi utheri mbeca ciacokio manager auga mbeca nĩ ciacokio ri andu me ku banking horo maraiguire ku iguru Jesu arĩ maundu aikaraga wega Jesu arĩ ona mbia cikaraga wega mbia nĩ ciacokio mũico no they heaved a sigh of relief yes maũtha buremu ya bengi maraugire no thiĩ kũrĩa ũrenda kaburu nĩ karakĩhaũrĩte andũ wewe matatu Jesu egi wa nathuri aikaraga wega wewe sasa hiyo amtaimbia hapa gacoka inuka we tatiga kĩhũrwo mbica harĩa na machabiki nĩekuhetio nĩ machabiki bake nĩagĩthiĩte wega no wega no yes rĩu rĩ AUC nyamũ ĩyo ndĩragwetwo rũgongo rwa gwitũ mũno
For very obvious reasons. Yes. There is not much interest in the razzmatazz and the hullabaloo about it. No ogoro wa gwitu. Ona rogethiko kwera andu. Nemuririkane twina gitirwa turetia kereko. Umwe witu agiturwa aretha kia Afrika ngima. Igia ke mabuluri. Ni agiethe. But yes, it is good to know that our very own Tinga Wood Yalego. Raila Molo Dinga. Yes. It is this week. It's Saturday. It is Saturday. Yes. It should be Saturday. Yeah. Yes. And you know what Ramana yet no to Manata do yes ya weterera. Yeki weterera. Heads of state. And I'm sure they do that remotely. Or do they meet? The Syria and the face the call. Yes. I don't think so. Go Syria and the technology apply. Okay, we more you Kagame. Museveni. Samia. Yes. Sikedi. Ramaphosa, Cyril Ramaphosa. Yes. That's what the president of Nigeria. Tinubu. Oh, Tinubu. Tinubu, what is your vote going to? Senegal. That young man from Senegal. I am forgetting his name. Yes, that one. And this other one that always carries a mutuma. Oh, Burkina Faso. Yes. Those are the people voting. And of course the candidates. New Duaria. Na mumenye wega ri wihinda ria kuiga kura wega gutiga ndo kwiro maige kura wega ma president ni murorio kura yako ni haki yako na siri yako ni mugacemania na marurime na bicha ya candidate digwezi ale kule ruri rwa kiama. Yes, because the candidates are, of course, are very young. Raila Molo Odinga, Mahmoud Ali Yusuf wa Korea Djibouti, and another one with a very long name, Richard Mandrato. Richard Mandrato wa Korea Madagascar. Yes, Madagascar. Na Madagascar ni kwa ina president wale DJ. Ni mathurite president wale DJ. Ni kwa mathitwo ni Pasweri. Ni kana tagora Jolin. Tagora Joelina. Au bila kwa. Makimuhe kura. Na kiaga ni athigithire ni mamocho. No, he's still the president. Yes, is it? I'm not sure. Check for that Mudhoni. Rajolina, I think, is still the president of Madagascar. No, you die going to the sorry, don't get back. Easy. He is still, yes, thank you, Mudhoni. He is still the president. Go back to Maradho, DJ. No HE. Yes. No, Gabora ni amaterefe wega. Menakari is not giant. Always this John DJ mako mari tora ini. Wega view. O DJ gocha geto atha guku ri. Password dona ni ane inti. Kile kwiro no kwiro atigia kurama. Na keja antiende okwambia. Yes. Na ke Krista ira zahe okwa metitu. Acho kieri. No mwewito. But DJ mwabe mage ikara wega muno. Yes. Okay, you are the DJ giant. As per our earlier DJ Dibul, honorable members. So AUC is this coming weekend. Yes, it's this coming weekend. Of course, we are behind our very own His Excellency Amolo Raila Odinga. Chuma wodi ya lego. No more than yaguitanite mahoya bomas. Yes. Kiama giake kia ODM ni gikuhaririirie delegates. Yes. Na andu kuma kona na kona kuria mageri support. Negua. Ni undu wa guithi bomas gukihoera party leader. Yes. Na kumwendithiria mawega. Yes. Well, never mind that is just his
social fabric ya ukimumeria tondu mundu nenda kunyitirirwo, but in the election they have no say. Kiama uti andu kireka atia, kiama atire handu kirokira. Yes, nima president, they are the ones who will be doing the election. Netori riu gwika ogithurano kiari kia muthi kafu. Yes, it's not a complicated thing. Asha, and because you see they are three, so there is no likelihood of a tie. Yes, actually that's an exercise of about an hour. An hour at most. Now hati kwira mundu ati ati aroga mundu hauja waku ni andu meri. Mundu ni muthoni. Mundu no leader. Mundu no amolo. Gotire take. Hakuna hiyo. Actually by now, the rest they have made up their mind. They have made their decisions, they just has to put it on paper. Na digosia no soka ukaroro no raikeirie. Na digosia no kire spoil to vote. Is it even done in public? I don't think so. What is spoil? No go spoil to vote. President Umono akoni atindiki to muno ne girau. Athokia kura. Gigithuka atia. Ndo girau die giguikaira wathi hau. Oye kifumba macho. Girau die gikwenyeria. No, we president utale pressure. Gotire. Twabetie na guku. Gotire president giteke uri. Mundu wothe wenda giturwa kiu akoe haririirie. Kwamugira ke. Aikona America, some of the most advanced democracies. Kurio pressure gutuika president ri. Yes. Leo ona campaign ri ni aramba kuria. Leo ako komuni gani? Well, it's not in a very good mood. He has been having a problem. There have been some small demonstrations. The people in Lagos have been giving him a lot of pressure. I think the best time to call him is tomorrow morning. Tomorrow morning he goes to church. The opposition did the Ramurekia. So the opposition have been spoiling his head. So you can wait a little, Raila Odinga. Don't call him now. He will be very angry with you. Don't call him. I'll tell you to call you. I'll tell him to call you. Yes. Hi, Comrade Ramaphosa. How is he now? Can I talk to him? Well, the president has a little bit of a tantrum. Throwing a bit of a tantrum, I think Raila Odinga. A good time to have him call is not now. You can actually critically call him in the evening. We will be able to tell him to actually woo for his vote. Comrade Cyril Ramaphosa, when he takes his soup, he becomes a little calm. You can call him at that moment. You can call him a little later. He shall be able to address you. You know, most politicians in South Africa, they like to sound like Nelson Mandela. You can call him a little later. At the moment, he's not properly psychologically prepared. What do I tell him? All right, I shall convey your message accordingly. All right, thank you, Raila. Hello. Mama, kampeni iko namna gani? Kwambia kampeni zilivyompeleka mbio usimpigie sahi. Tunajaribu kusema CCM hoi. Tunaambia leo. Yule Tundu Lissu unajua alisema ukifika Namanga kutoka Nairobi kwenda Namanga kuna viwanda, kuna biashara, kuna mahoteli. Akasema ukifika Namanga ukiingia Tanzania picha ni mama tu. Yule Tundu Lissu mtu mbaya kweli. Amenyeretia. Naomba umpigie kesho. Akisha maliza kuswali utampigia. Takuelezea. Ndoge kora hizo kodiru na Kenomo 7. Yamuria, speak to Sevu. Should be me, I'm never moved by emotions.
Me, my decisions do not rely on emotions and pressure. I have been around long enough. So you know you have my vote. And don't call again. Raila. Call after the elections. You wanted to stay with my vote. No, give me a mwihoko. Yeah. Somali president. Haya. Sisi tabatea. Wacha tukutane Isili usiku jioni tuongee. Niko free. Tukutane ita mall ile yao. BBS. Tukutane BBS. Rooftop. Ogole chai. Siko busy sana. Haya, asante, nashukuru. Unaweza kuwa na namba ya rais wa Chad. Tatafutea. Yo, ulisa gagame. Kama wako na pulesa ya Goma. Na unipatia mpaka nambari ya kule ule jamaa anaitwa nani? Equatorial Guinea. Oyo tawatia. Uleko. Mugethi uria wa. Tawatia muthoni. Ocio ti mundu munene kugu. Etagwo. Etagwo. No, egonga kana etagwo ate. Egonga. He is not a very senior person there. But he rippled very senior people. So tomorrow is basically, not tomorrow, on Saturday you say. This weekend. This is Raila Odinga from Kenya, our candidate. Of course, it's Richard Randria Mandrato. Wakuria kwa Jolina Madagascar. Mahmoud Ali Yusuf. Excellency wa kuma kule Djibouti. Ucio niwe wenyeretie Raila haha kwa haha. I think farasi ni wawili. Raila kiareria rumiriri ake kuria Bomas. Yes. Amera riu meharirie kuhota kana kuhotwo. Though that is the spirit of elections. Yes. Agithia goguo ri. Ni arathi wega. Ni wega. Yani. Like to spend some time out. Yes. Look here, I met our introverts. Yes. Introverts nema. Introverts ni riri. Ando mehowe timutukani nado. Na tiko mamena is just their nature. Iri kuri andu makoo mahana oguo. Yes. Enda go kwiikarira wiki ehorereire. Yes. Andu meho na no aikare nyumba gotuke. Athome gabuku aigire Netflix one tu movie tu tatu. Yes, mekuo. Yes. Yes. Ona itonga nyingi ciana harongo rwa kerenia mweri. Especially aya mataria o flori o wituri ni ure mawo twika introvert. Tono geri o twika introvert no rigwa gathuka kwira kyo mami. Au amuthuri. Niki kwataraga guko kwa Mozembe. Ya. Oka we umatia kwa ya. Niko ihuru. Oka wone kiwe. Kakari wala karaka ni ramboga. Rekete kera kabuti. Oko doge practice introversion we. You see, like even people in the US will tell you area maikara ko. Yes. Ko introvert muri ni aige muno. Mundu ndati no muikari na mundu frat yemwe. Even 2 years mutari muonana. Yes. Even here in Nairobi in some places it happens. Yes. Well, it does not happen ko ya muno tukorago. To no uri umorore kana no wakuta lethi timu. Oria jirani. Kwako siko. Simepotea. Kwa hivyo na kwa nini sheke difulo naona wako naso? Wako 3 face. Laini sio yetu. You cannot become an introvert in Zimmerman, Kasarani, Githurai. Don't only go poor, and you want to inquire from the news reporters of the flat. Mama wako ni nini hiyo? Ni baruti sasere. Nilifikiria nilisasa. Pipeline ndungihota gukorwo wi introvert. Ndungituika introvert no uri eterera mundu wa kunora tuhiu. Ni yakisi nimekase.
Oya ma introvert ri. Maginya mutura ne delivery. Areherwo. Yes. Mutura ndogi enjoy wega. Ati wa kureho. Wenda hau na ndogo yake. Ni wetware ari riko. Na ndogo yagu. Agithesha wakamura wacha ikauke. Yes. Utweka introvert ni kaunduruka. Modo. Yes. You can afford some delivery here and there. Yes. And you have a lot of in your back in almost everything. It is fully stocked. Fully stocked. Yes. Ogitweka introvert we darasha. Na no reigua karenjo na mihari magwita. Odurirai. You cannot. We could not we can tranquil peaceful life at the dread itago cia. Itago cia no cio wa mweke. Wa muturire wa mwitu. Yes. Ona heondo ngekira to ukore gwaku. Uri uri sawa. Reke muthuri. Niwe hingira uru. Hapana wewe mundu ndeka oguo. Umanja. Yes. Riu aya tweso cio ri. No ithwe weekend tumiraga. Oro uguo twethaga form. Yes. We don't even necessarily plan. You see kwendo ma planaga by the book. Makaga on weekends. On Saturday mornings, I like to do my morning run. Then I do a picnic at Karura. Then I go hiking. Yes. Hiking Ithu aria tu haikite yego tugithie kanya muiri mundu muranga kuga arathi hiking ire. You have hiked all your life. Literally. You have been hiking your way home. And to the river. No ire muthoni ati hobby yake mwe ni hiking. Na majani ni already ni hiking. Even more difficult. Even more than hiking. Actually he ndu majani maruga ma ukia rogonot. Mugondo wa majani. Yes. He ndu mehandaga. Ona mundu rugamete wona ena angle of inclination yake do 60 to the land. It's called a near acute ka near obtuse. An acute angle. Yes. Leu hobby mwani. Ona tukira yetu tihotaga. Yes. Nikiona ithu tumira oguo. Wakoro wesima mani ukaingira hari ya TRM. Yes. Ukiwagwa bothi hari ya food court. Yes. Muri andu aiganona mugetia plata. Yes. Wari kioguo uthiururuke ku wendia maitho. Yes. Kuga waige yikaine matifi. Uthie nduka iho endagia thuti 90. Wewe urithie skills. Inatoka gapi? Na aga ni marora mundu magatuira rimu. Heondo marora uria wekirite makamenya wewe utaru ngiingira nduke ya thuti cio na ti barandi ri ira naigira nduka iho na ndiko migweta ndoria thuti ngirwa atiriri ndiaheirwo bei ndairwo hiyo haina size yako ndiakenire. I was not impressed. Mwendia ni yako agire. Bio. Ajire hiyo haina size yako. Yona ndiko moria na ingine. Tore ni akatia. Ni yako aga. Yes. Ivyo to thia ginya moro. Ukaigira ginya kwe ready ogoro piu. Ni una mall quick environment care. Yes. No, moro heka undu gwithera pio na kururo oguo kou. Kwaja ici cie thuraku. Ni uigete kundu kuna thuraku no igua kwena life. Oya tuthia twaikara haria garden city kanyeki-ini ukirora nyumba ici ri hagwo 200 mweri uona no andu ni ukigona ni no gakinya andu no gakinya hau no kegutha selfie pacha no gaikia andu rogo mamenye onawe ti kau ti museso. Yes. No riu ithuĩ ri kwi iria tuigua we guthie ikundu racera ceranga ni wicio garden city TRM. Yes. Oguo Junja City. Yes. Spa moro moro cire ginya walking thing. Yes. Uno turara hiro haro ire so the nord. Yes. Ni kamanyero yoko na California. Tuyo ne kafu California. We nayo eturahio kaga ku kahetu kama kari. Yes. No kaya merchandise sare maredia hau ono ko ragura. Yes.
Yes. Ono kama engage kidogo. Wega biũ. Ugetua to ngĩgũra no ũramenya wega. Yes. Eno ithororaga. Ũkaingĩra hau minister. Ukaingia kawaini speed gakora huko dia ile ni gapi? Ni 32,000 mkipata mtu mumuzie. No gwe kundu na kuriora uguo. Kwendagiria mundu kaguoya. Yes. Tawo kethie village market ri. Duonaga andu kwa company window shopping. And you look very much out of place. Toneta marega culture. Eko. Ile geta Roslyn Riviera. Sarit. The mall. Yes. Eko ni ona. Yeah, everybody is very busy. Aje ko kwara gora ini wega haha kurihira parking. Yo kako kona. Huko hakuna vibe. Yes. Na ngadi othe ni tamarahugia. Yes. Uko we muragi wa itha. Ukambata hau rooftop. Makona we muboya kanu ni nyimbo ira horo cia saxophone. Kigo kwa piped music. Yes. Ko gutire wa ithaka wa njini. Hapana. Gutire si bisa. Nginya toxic rafu. Haro kona aria maraingira kule karathinga. Hindi woria. Sudanisi. Na andu mehoe. Mahana mena inyatha ciho tiria cire magarugongo. Yes. Na maopen. Yes. Na ciana inyitite ice cream. Nĩu areke haraharũrũka ndĩthire harĩa TRM njĩtie pizza kanini. Yes. Na kũu tũrĩ aingĩ nĩ ũrahĩtũkana na andũ no cemani na mũndũ. Yes. We moro ngĩthiĩ na gũkũ guothe hub kũu ũkore na masoja mamwe rĩu ndiũĩ kana makoragwo merĩtwo nĩ makũragia saidi aje. Niko sawa. Kwa sawa na wewe. Nini? Uragia ndo ciurio. Yes. Niko na kugethi mundu nda kwendia guoyo kamuri. I'm looking for LCY Kiki shop. No LCY Kiki utapata third floor. Thank you very much. No kaigira LCY Kiki yo. Na ni mwene idore no mwaka usi claim o proclaim. Ugafagura dia t-shirt ndo ko nduragura. Hii ni mzuri ni venye mumejaza mumishoro. Sasa mumeandika sana iko na makatuni mingi. Yes. Hii ni gebeba. Oh yes. And that is how we are not introverts. Yes. We move around. We interact with people. And through those interactions great things happen. Yes. Yes. Na rĩu kũu no kuomenyaga gutumira facilities imwe ta elevator. Absolutely. Yes. Na no kwingi na higaga andu. You see there is the elevator. There is the escalator. Yes. Elevator ne lift. Ne kirini. Elevator ne kirini. Escalator ne gathi cithiaga. Na ni amba ekahinga mundu tando wa muthu to ndweciragia ha kunyita ni hathiaga. Wanyita ay wewe. Rĩu master-inĩ macio nĩ momenya kũhũthĩra indo ta icio. Ũkamba rĩu kũrora arĩa ene ũhoro ũkona nĩ anyita aranga na kanyita ta kĩrori. Na rĩu hĩnga mũndũ na ground ĩno itũ rĩ andũ arĩa menayo tu rĩ no kabu ĩno ya TRM ĩtagwo travel letter. Yes. Travel letter rĩ ndĩrĩ ngathĩ cia kũranga ĩ flat yothe iyo nayo ĩgĩthomo mwanya. Iyo diploma iyo nĩ PhD. Hiyo inahitaji PhD.
kwaje okuwete kindu ri you see ri no escalator ri waranga ngathi ri iko flat nicely flat iyo waranga boka inama flat yothe yes when moving yes riu ni othia moro ni getha andu ya makauma rwogo moke gucera umenderie gwe omere mundu anyitaga haha ukaranga haha tiga gwetirania ni uronekana we wao gicagi ruga macheni na waigira thiini tiga gutembea nyamu ni rathie ya gutembea nyamu ni ugukinyia yes that is us na ni ithuĩ ene indo yes na tunaishi hivyo ndio hivyo yes Karumbeta igweta ndu gitagwo Karumbeta ndio twaria generation ni cigana na kwao yes Wilson Karumbeta is complaining about an wanton wastage of resources by who by government or his children yes thirikari his children mako kundu gwitagwo Qatar yes niko magithuko magira Qatar yes na keri ako ku ndio kana waigua kundu gwitagwo gakua rucio niku gakua rucio ni riri nuona ugithie rathi murera wa ndaraca ni kwi murera wa Saiso he handu muthuri ure wendie mugunda ucio ri akunda akauga gakua rucio ni nikio gwetirwo gakua rucio ugithi gwa kamande ithe kwa mathindu gwa kamande I know wae tukari uriro ri he handu hetagwo bypass ni mari bypass yao ku not a bypass no ko ni kuri matanya riu erio niyo enanagio etagwo gakua rucio niguo etagwo ki etagwo tene ungiuria Uncle John ni ukwira horo gakua rucio no riu andu aku the progressive minded people ni macenjie ritwa gwitagwo Juda itiwa cenjirie kuri twa riu ni tuonire ni na maundu kire twale kito twarithia mbere nditira inspire tole tutike kia dispenser to metega kwa rucio dispenser na tutike kia kwa rucio Paris wakiuga rĩtwa rĩu nĩ retrogressive backward na mũndũ ũrĩa warĩ anjirie rĩ intentions ciake citiarĩ clear so njigua akunda akagara ciana ciake ciothe okai haha nĩ ngakua rũciũ na rũciũ rwake no roekinyire eventually rĩu Karumbeta nĩ wairie rĩkũ nĩ wakuu ngakua rũciũ na nĩ wakuo tene kwĩhiti yes kwĩhiti yes na ugire karothwa ndangendia keno ngima yes jihuru riu ni ari magari handu hari ari o kuu yes no ciana ciake ri ni undu wa gwiciria muciari oro wega ri muthuri ti Karumbeta ri ni akoragwo ena thenya nene ati thenya sawatia ko ha yo yake cio hiyo mwanya ni magego mana atari mambe mambere ni magego maumire yes riu ga sausage no ha sausage na ciwari magego mambere hari o thauti ya mwicungaga yes riu ciana ciake to ne cirokite ri marakiuga ni mena mubango mekiririe ithe magego mariku maya mambere maumire bwana Karumbeta marakimutwara kwi ndagitari irungu wa haria Shine Dent yes marakimwira riu muthe uramuona atia athi mu pressure ki aronekana esawa you know when you are older medical procedures are deeper the examination ino nginya wambe uthũrimwo wega yes marakendekithirio kiria ngikirwo kiega ri ni magego maya ma permanent yes maya ma kurutwo gikoma ni nu mwetagwo dentures yes uratuika we gwikwo kindu gitagwo dental implants yes riu ni igego permanent ndikiragwo muri wa titanium ndika heroro kinini no na ni mari ya nginya kigwa mahona wega yes riu arakiuga ni sawa ko mu wanjekirwo magego ri ni sawa ra kakire thina
Of course, it's a procedure. My Romana dental implant is something that will take a while. So for the past few months, niagekirito my Romariku maya mana. No riu agethie riu visit ino ya kurikiriria kuria kwa ndagitari irungu ri arakiheo riu ito discharge sheet riu medical report. Yes, ya ukioni uri ekirwo ekirito kina procedure ege performetwo. Yes, na tociani na kotu cia coka katari ri ihinda riria kurikirio mago make aragethie na document icio ke mucie na kuria gwake Juda gakua rucio. Yes, hari murakaririe ri ni kuona ati igego rimwe rirekira ona ngiri 115. Karumbeta was not excited. Rahurie times 4. No na hawe na hakuhio matano. Yes, mahuthikite. Yes. Arakio kembwo kwe muruwe kamwe mbia cigana niki baba Karaoke. Oi, muraje keire ngari kanua ate ngari mutokaya ngari yake rais ile urole merwa kwa gopaketwo ngari ekyo muthe mayo maya muraje kerire niki meka acha mutingi othira mbeca ta icio kanena miaka igana guku muthe turakiugire bekiro mayo ithi kuigwa you no ni uraria wega muno ngiri 500 ona tikaba mongira neire na karenjo arendagia brown box yake matatu maite tikaba horagwo ni rugo kenguru ndena ngari kamuri anangia thaciga inyuna ndimurerete oguo aronda mbeca icio ciekanua no cihure ngari igaraikara oguo oni aguthaka mucema aguthaka mucema agecu na mayo akauga ndacuna matano iyo ni nuthu mita thacuna riu ni hero ni athuri ati tia uthio kianagirira ni ukugia andu agugukura we matingi menya uria mekiragwo mundu no akone thoko aretha Karumbeta kamonithio cio aku no ngithaka kangi murema kuwe kanua gothe na manya kia gukura matikuthira njira iyo rekerirwo nacio ni ukurwo na buraithi rayo ando kanjania ni njui ni muraigua ngiuga kana tauga riu ni ndĩrauga Jerusalemu wega Samaria. Yes. To nĩ mwathekire mũno rĩrĩa mũthikabu okĩte ngiuga I receive. Nĩ ndĩragĩkuirwo tha nĩ ciana gũciara-rĩ nĩ kĩndũ gĩake kĩa bata rĩu tha icio guo mũrona Ruto Dean ndĩna matano mũnua akĩanĩrĩra rĩngĩ nderwo atĩrĩrĩ tiga kwanĩka nĩ ũgũtiga kũgwĩte hau ha thogora we gwetwo magego hau ũrekĩra ngĩnĩia cia thogora-rĩ na nĩ ũnyuaga no tukũ we na akuhe gatuma but he is not amused. ndara imagine kuĩte matano kanua rũaya mũtumia wake atĩrĩrĩ ya Karaoke kĩndũ matano mangĩhutia nĩ matano mararĩa atĩrĩrĩ nuthu mita ũmũthĩ ndĩraigua kũrĩa itharũ nĩ ĩraregana na nyeni ĩraregana mahu nĩ ũrehe ngũkũ mũtumia kĩathira kĩũra atĩrĩ Karumbeta
Ôi dồi đâu mua ta kinh nhết thế mà cái khổ. Mấy mày có má bịa nhịp. Kaya kenginya matano lehebo kinye wafu a million. Ê nó đã có việc kiểu cá hô ra rồi hết. Ba việc kiểu này đó. Nebia. Yes. Cái rồi. Ê, áo đâu nó ra một con bị gì cả nè.